Kwa ihinda rĩa mĩaka 15 ngoretwo ngĩtungata mũndũ, ngoretwo ngĩka maũndũ ma thĩ, no rĩu nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru ngorwo ngĩtungata Ngai na ngorwo ngĩmwĩkĩra maũndũ marĩa njagĩrĩirwo. Ĩno ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ ya Muini Nguthi, Muini ũigweta mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Muini wa nyĩmbo cia mataro ũĩkaine ta Gacathi wa Thuo. Gacathi wa Thuo akoretwo arĩ Muini wa nyĩmbo cia mataro kuma mwaka-inĩ wa 2009 nginyagia ũmũthĩ tarĩki 15 mwaka wa 2024 mweri wetatũ. Gacathi wa Thuo na ũrĩa ũkũinĩire nyĩmbo ta Kĩũra Rũga, Peri, Njokeria Higo, Athonia Thikũ Ici, Bahasha, Mĩciĩ na Ndĩratũire ngwetereire gatagatĩ ka nyĩmbo ingĩ. Rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ya kuga atĩ rĩu nĩ arĩkĩtie gũtigana na nyĩmbo cia mũhuro wa riũa kana cia secular nĩgetha rĩu akorwo agĩgĩtungata Ngai wake. Gacathi wa Thuo akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ aini arĩa makoragwo makĩina tene nyĩmbo cia mataro, nyĩmbo ciao ciatũraga ithikagĩrĩrio, ona nyĩmbo cia cama mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na aragĩkoretwo akĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkĩmenta the upcoming artist kana mbeũ njĩthĩ arĩa magĩkoretwo magĩgĩũka na njĩra nene mũno makĩria thĩinĩ wa music industry. Mũthenya wa ũmũthĩ Gacathi wa Thuo arokire kũingĩra rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na kũrĩa atigirwo aruta ndũmĩrĩri ya tiga Kenya aingĩ mamakĩte, ona aini aingĩ mamakĩte kuona ĩno nĩ ndũmĩrĩri ona mũndũ atangĩeciririe atĩ Gacathi no akorwo akĩoya ikinya ta rĩrĩ. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ya Gacathi akorirwo akĩruta nĩ atĩ: Muriega, dear esteemed fans and supporters, from today, 15th March 2024 henceforth, I have made a decision to shift. My people, I have been with you since 2009 when my musical journey kicked off. That is 15 years to be precise. I have toiled through the years, search of money and other material things as anyone else would do. I have attained some of what men in this world desires to have. However, upon so much conviction, I have realized that I have not had a good relationship with my God. I have served and entertained people in clubs for 15 years. It is high time I serve my God as Jesus Christ commanded in Matthew 6:33. I know it's not easy, but with God, everything is possible. To my dearest fans, I will let you know my next move. Twaririe, shalom. Ĩyo ĩkĩrĩ mĩario ĩrĩa Gacathi wa Thuo agĩkorwo agĩkĩruta agĩkĩmenyithia arũmĩrĩri yake ona arĩa magĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩkĩmũnyitĩrĩra atĩ kuma ũmũthĩ rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo make up his mind ona agĩgĩcenjia ona gũgĩshifta, agĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ kuma mwaka-inĩ wa 2009 kũrĩa thabarĩ yake ya wĩini yambĩrĩirie, na ĩyo nĩ mĩaka 15. Rĩu agĩkiuga atĩ akoretwo agĩgĩthiĩ irabu-inĩ gũkorwo agĩgĩkenia mũingĩ kana gũkorwo agĩkenia andũ, no kwa rĩu kana ndagĩka ĩno nĩ arĩkĩtie gũkorwo make up his mind kuona nĩ erirĩirie mũno gũkorwo agĩtungata Ngai wake. Agiuga atĩ ndũgũ yake na Ngai ndĩrarĩ njega ona hanini. Rĩu agĩkiuga nĩ arenda gũkorwo agĩgĩthondeka ndũgũ yake na Ngai na nĩgetha magĩkorwo magĩgĩtwarana thabarĩ iwe ingĩ o ta wega. Rĩu Gacathi agĩkiuga rĩu nĩ atuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai o ta ũrĩa ibuku kana kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Mathayo 6 hau mũhari wa 33 ĩkoragwo yugĩte atĩ nĩ wega mũndũ gũgĩkorwo agĩkĩrũmĩrĩra Ngai, na nĩ agĩkorwo akĩrĩkĩrĩria na kuga atĩ thabarĩ ĩno nĩyo ti hũthũ, no ĩndĩ mũndũ ena Ngai maũndũ mothe nĩ marĩkagia gũkorwo magĩkĩagĩrĩra. Na oho agĩkorwo agĩkĩra arũmĩrĩri yake nĩ gũkorwo agĩkĩmamenyithia thabarĩ ĩyo ĩngĩ kana the next step ĩrĩa agũgĩkorwo agĩkĩoya. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yakorirwo ĩkĩamũkĩrwo mũno na njĩra nene nĩ arũmĩrĩri yake, aingĩ magĩkiuga nĩ wega mũno makĩria rĩrĩa mũndũ oka thĩinĩ
agukorwo agigitua matua ta maya kuona riria mundu akiri na ndugu njega na murugu ona kana mumumbi maundu mothe ni magikoragwo magikiagirira. Nyimbo cia Gacathi wa Thuo cikoretwo ciri na views nyingi muno makiria kuona uyu ni muini wa tene miaka 15 ni miaka mingi giikaraga na gikinaga nyimbo citiganite ni ekite remix ya nyimbo ciake ciothe na agikorwo agikionio wendo munene muno makiria. Na ona ithu gukiuma guku gwa Gikuyu Flavor Media tutikuri undu tukuga ni wega itua riri Gacathi arikitie gutua ria kurumirira Ngai ni itua riega na wega muno nigetha agikorwo agigitungatira Ngai na tugakimwendithiria mawega kiambiriria thabari no ya gugithie na mbere na gugitungata Ngai. Mwiroreri gumenyithie macio no mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri ndini tuguthi na mbere na kumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma guku guo nenda-ini cia ukinyaniria na ni undu wa news ici na ingi nyingi nguhoya na gitio witikire gukorwo subscribe ha Gikuyu Flavor Media nigetha hindi ciothe tuki upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.